Maria tukuharirie INooro miaraho mudurume uria wiriga kuha firigi igi ugumania wa NHIF mathibitari-ini kuga muturire wake uri hatikaini. Kamiti ya mwanya iria iraramata uheani wa marua ma wendia wa njohi Kiambu guteta kuguoyohio na andu ethi kurio mayukie kothi cia moko niguo gutharamie ke tabarĩra-ini cia thirikari. Gatho muno umuthi ni tariki 24 mweri uyu wa gatandatu ni kuga ati Jumamothi yukite taino tugakorwo tuigirite mweri wa mugwanja tukorwo tuigirite gicunje gia keri kia mwaka uyu. Umuthi ni muthenya wa Jumamothi. Nie njitagwo Harun Njoroge wa Maina ngihoka ati muthenya waku no urathie na mbere na njira iria yagireire na riu tukiingira hari maria andiki aitu matuhariirie kuma kona ciothe cia bururi. Umwe wa aria mahuhire firigi ya ungumania wa maafitha a NHIF arenda thirikari imuhe ugitiri akiuga muturira wake uri hatikaini. Salesio Thuranira augite we na mutumia wake makoretwo makiamukira ndumiriri cia kumahahura na kumaguoyohia undu uria utumite aikare na guaya. Salesio uria urikitie kwandikithia ndumiriri ceceni-ini ya borithi oritie minister wa ugitiri Professor Kithure Kindiki ayukie ikayari yake na amuhe ugitiri. Tarehe 21 kuna mtu alipigia bibi yangu simu saa 3:50 akamwambia afikishe ujumbe kwangu eti ya kuwa atakuwa anaenda corridors za court kutafuta justice akiwa window na mimi nikiwa maiti. Niliweza kureport Mkobo police station na nikapewa OB number, but the following day kuna mwingine alinipigia na aliongea Kiswahili na private number akaniambia wanaenda kuhire the hitman. Kwa hivyo nisidhani nitajificha sana, so ilibidi pia nirudi tena police station nikaelezea na uchunguzi unafanywa na kuna leads, kuna links police wako nazo, and I'm appealing now to the interior cabinet, Professor Kithure Kindiki achukulie hili jambo kwa uzito sana. I really need state protection kwa sababu sioni maisha yangu yakiwa mazuri na pamoja ya familia yangu. Ikinya ria thirikari ria kuongerera kigina kuri ruhonge rwa githomo na makiria kigina kia ngombo cia HELB na gia kwandika arutani a mathukuru ma kothi cia moko ni rihimbiirio na njira nene ni mbeu njithi aria kaingi mathiaga mathukuru maya. Riu mbeu njithi mahinyiriirio kuhimbiria kothi ici kuona tabarĩra ya waki wa nyumba cia thogora wa thi igutwarithio na mbere ni mekugunĩka. Aya nĩo megukorwo makigunĩka na mawĩra ta ũrĩa Victor Kinuthia aratarĩria. Thirikari itumite maabitha aria mateithagiriria arutwo guthura kothi itiganite mathukuru-ini ma kothi cia moko kwa ihinda ria kiumia kimwe niguo guteithia mbeu njithi kuiyukia mieke ya kothi ici mathukuru-ini matiganite. Kaunti-ini ya Murang'a maabitha aya mari thukuru-ini wa kothi cia moko wa Kandara kuria mbeu njithi maraheo mweke wa guthura cukuru na kothi iria mangienda. TVET niyo ikoragwo na andu aingi muno tondu ina kindu ta 80% ya andu aria mararikirie last year othe ni andu ma eligible ama kuingira thini ya TVET. Mubunge wa Kandara Chege Njuguna agitariria ati budget iria iriga guthomwo kigina kinene kionereirio githomo-ini kimwe giakio gikiguna aria marathoma kothi cia moko. Twe thirikari nene national government through the financial year budget nitrongereire mbeca ciria iheanagwo cia HELB cirari 15 billion, we doubled to 30 billion. Uguo ni kuga twina mbeca nyingi
cia guthomithia ciana citu. Murutani munene guku agitariria mutaratara uria thirikari igite wa kuhe kigina arutwo aria marathoma. Mayukia kothi cia moko tondu wina kothi ya moko no uhote kwiyandika na ni easier tondu ithiaga for a short time compared na kothi cia wabici for 4 years. Kothi cia moko no uthie for 1 year no uhote kwiyandika we mwenyewe. Na gukorwo thirikari iri na mutaratara wa waki wa nyumba cia thogora wa thi, mbeu njithi mahinyiriirio kuhimbiria kothi ici, kuona ingi ao nio mekugunika na mawira tabarira ici igithiaga na mbere. Na riu andu aria megukorwo makiendekana no aria mena kothi cia moko, mekire miberethi, mekire thitima, make na mahiga. Uguo mawira maya ni meguka kuri andu aria ingi megukorwo moete kothi ici cia moko. Uguo hena bata munene muno wa gukorwo tugiukira tunyitanire na thirikari nigetha tuhote kuhingia kioneki kia mbeu njithi. Ngiribotera INooro TV kuma Kandara kaunti ya Murang'a, ritwa riakwa ni Victor Kinuthia. Kuma Murang'a tuigire kaunti-ini ya Kiambu, kamiti ya mwanya iria iraramata uheani wa marua ma wendia na unyui wa njohi kaunti-ini ya Kiambu ni irateta kuhahithio ni ahuri biashara aria maraga kuheo marua ma kuhura biashara ino, makiuga miturire yao riu iraigwo hatikaini. Kuringana nao marauga itanga iria cirarehaga na gukungia njohi ya ndugugio na kuna mawatho maria maigitwo nicio iramahahithia ikihuthira honge itiganite, riu makienda maheo marua kia hinya. Charles Gikuga wa Kariuki nowe wina ripoti ino makiria. Kuma riria bara ya njohi yanyitithirio thinga gitaru-ini gia gatagati, ahuri biashara aingi thuguri-ini ino ni maingiririe heho na amwe kuhinga biashara ciao kuona watho warumirirwo matiri heo marua ma kuruta biashara ino. Barua ya rika ilikuwa inapeanwa, ile kazi umefanya na ile kamati uliweka imesaidia sana. Sasa wale watu walinyimwa barua wamepata nafasi. Sisi viongozi ukiongea kitu wanasema ati wao unawaonga na hakuna kitu mtu amekuletea. So your excellency, tukifanya hii kazi yote rasmi na pande hiyo tuangalie sana. Kuringana na utongoria wa bunge ya Kiambu, MCAs marakaya kuhahithio ni itanga iria nicio nyene biashara ici na aria neo amwe aria marendagia njohi cia ndugugio mehithanitie na uguo makiuga miturire yao iri hatikaini. Oyohia mundu wothe uria wi haro-ini no ya kurana njohi tondu ni itonga nini muno iria cira benefitaga no horo wa njohi tukutakuliganirwo ni ara mararehaga nginya kindu gigwitwo ethano thiini wa bururi witu na matura maitu kwende turongereire speed igiete horo wa kurana njohi no maramenya riu ni ihinda ria kugeria uria mangihota guhotomia bara itu tuhurana njohi na tutigwetekera ithuĩ ta Kiambu County. Ithuĩ ni twatuma message very clear kuri institutions ciothe, both CID, both EACC na aria othe makoretwo magitugeria gutumirwo kuingirio haro-ini ino, ithuĩ ta utongoria wa kaunti ya Kiambu uhoro wigi kuhurana njohi tutigwiraga kuhurana guo. Kuringana na mutongoria wa aingi bunge-ini ya Kiambu Godfrey Mucheke, arauga atongoria a kamiti ya mwanya ya uheani wa marua ma wendia wa njohi marahuthirirwo honge ingi cia thirikari kumaguoyohia marega kwamukira mahaki ma gutuma maheane marua. Tararia mikora acio ni kumagithia tukumagithia nafasi thiini wa kaunti citu ciothe cia Mount Kenya tondu harwana ne njoru mamerutitie Nairobi tondu kundu gugwitwo Kiambu tondu Kiambu nikuo kuoneka kwi ngoro ya Mount Kenya. Marenda nigetha mahotomie haro yo guku mahote kuhotomia kuria kungi. Ithuĩ ta Kiambu twi number 1 county thiini wa Mount Kenya, tuuga mawatho mau tukumatumira kuhurana na mikora no tutire handu kuhurana na huria biashara aria harari. Kuringana na muhuri wa mucarica bunge-ini ya Kiambu na no MCA wa Ndeia Mugambuyu, arauga gucenjio kwa watho wa uramati wa biashara ino noguo tu mangigunika niguo aria maranyabara biashara ino marugamagirirwo ni watho. Ni megukorwo na njira nyingi muno, ni megukorwo gutungio kugeria kuhongwo no the process ya kuhongwo gugakorwo ni gutegwo marategwo. Uguo ntukwira governor arugame nao aige mawakiri standby tondu andu aria othe mekumwo marua ni megukorwo makigeria gutengera magoti-ini to uguo wika ni megukorwo makigeria kuhaka andu aitu ndoro aya methini wa committee ici licensing officers na director wa njohi na kamiti ya njohi of course ya bunge. O wothe
ukite thutha wa munyinyi wa speaker bunge-ini ya Kiambu John Njirunjwe guthuthurio ni ruhonge rwa kuhurana na ungumania EACC agikoirwo kwamukira ihakiria ciringi 130 iria cierikanaga aregire kwamukira niguo muhuri umwe biacara aheo marua ma kwendia njohi. Handu-ini ha INooro TV kuma kaunti-ini ya Kiambu, njitagwo Charles Gikunga wa Kariuki. Tukiuma mbere tuthie kaunti-ini ya Embu, mubunge wa mbere ya muhuro Jeffrey Ruko ni okireire mwaho wa mung'ethaniro akimera matige guthaka na meciria ma Akenya, akierekeria miario yake kuri mutongoria wa Azimio Raila Odinga na Haruna ngwataniro-ini iyo amoritie kiria kiagiririe mahinyiririe abunge othe amwena wao gukorwo bunge hindi ya gwikiria kura watho wa kigina wa mwaka uyu. Igongona-inĩ rĩa kũgacĩrithia gĩthomo thukuru-inĩ wa mũthingi wa Keria gĩcigo-inĩ kĩa mbere ya Rũgongo nĩkuo mũmbunge wa gũkũ Geoffrey Ruko anyororĩtie mũng'ethanĩro nĩ kĩrĩa arauga nĩ ũhinga. Kama uko na Wakenya, kama wewe ni kiongozi wa taifa, ungekuwa na wambunge wa kutosha pale bungeni. Wambunge wako wengi wa ODM, wa Wiper na wale na vile vya mengine, hata Jubilee, wote wengi walikuwa na support yale rais alikuwa amependekeza pale bungeni. Augite thengia wa gutetia kuhitukio kwa watho wa kigina wa mwaka wa 2023 bunge-ini, abunge amwe ya mung'ethaniro matiekinyirie bunge hindi ya mihango ya guikiria watho uyu kura. Tunaambia Raila Odinga, wewe haukuweza kupata wambunge wako pale bungeni ili wapinge yale tulikuwa tunafanya pale. Kama wewe ni kiongozi wa taifa, kama wewe uko na wengi, kama wewe unasema uko na wananchi, wambunge wako walikuwa wapi? Tuliona pale bungeni au kuweza hata kupata 8 members of parliament ili waweze kusupport yale ambayo unaenda kufanya maandamano na kuitisha mikutano pale Kamukunji. Kuringana na atongoria aya a mung'ethaniro matire na meciria ma Kenya ngoro-ini ciao ta uria makoretwo makimonia. Wakenya wako katika harakati ya kujikimu kimaisha kupitia uchumi ambao unarekebishwa na serikali ya Rais William Ruto. Hiyo lazima mkome nyinyi akina Raila na akina Martha Karua. Augite thirikari ya Kenya Kwanza ni haririe gukinyaniria kioneki kiayo kuri ya Kenya na gutire hindi mahahura ona kana inegene ria mung'ethaniro ringituma matemwerekera. Ngiribotera INooro TV retwa riakwa ni Wangui wa Mwangi. Thutha wa gutirihwo kwa kigomano gĩa thikũ igĩrĩ kĩgiĩ ũiguano wa mabũrũri ũhoro-inĩ wa kĩgĩna, President William Ruto nĩ agĩte na gĩikaro kĩa mĩario na President wa Faranja Emmanuel Macron. Gĩikaro-inĩ gĩkĩ kĩrĩa gĩtabanĩirio nyũmba-inĩ ya ũthamaki ya Faranja LCA mũciĩ-inĩ mũnene wa Paris, atongoria aya nĩ marĩrĩirie ũiguano wa mabũrũri maya merĩ na ũrĩa mangĩteithania gũtwarithia na mbere ũnyitanĩri wao. Marĩrĩirie ũrĩa bũrũri wa Kenya uguthie na mbere kurutithania wira na Melinda Gates muonjoria na umwe wa arugamiriri anene wa Gates Foundation kugacirithia urigitani matura-ini. Onjoria kuma gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Thika nĩ magunĩkĩte na kĩgĩna kĩa Uwezo kĩrĩa kĩheanĩtwo nĩ thirikari nene kũgerera mũmbunge wa Thika Alice Ng'ang'a. Onjoria arĩa magunĩkĩte na kĩgĩna kĩu nĩ arĩa meyandĩkithĩtie na ikundi, amwe makĩamũkĩra ceki cia 100 na ikundi ingĩ ikamũkĩra ceki cia 200,000. Riboti makĩria ĩrĩ na Wanjikũ wa Kimani. Nĩ ikundi cia onjoria kuma mĩena ngũrani ya gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Thika kaunti-inĩ ya Kiambu arĩa meyumĩrĩtie kwamũkĩra kĩgĩna kĩa ngombo cia Uwezo kĩrĩa kĩheanagwo nĩ thirikari nene.
Kĩgĩna gĩkĩ gĩkinyĩtio matũra-inĩ nĩ mũmbunge wa Thika Alice Ng'ang'a na onjoria arĩa magunĩkĩte nĩ arĩa manyitanĩte marĩ ikundi. Amwe mahetwo ngombo cia 100,000 na arĩa angĩ 200,000 makandandũre biacara ciao. Umewaona ndio hawa, asanteni sana, mwende mujijenge. Kĩgĩna kĩa milioni 4 nĩkĩo kĩrekereirio harĩ ũgayania wa ceki ici arĩa magunĩkĩte magĩtarĩria ũrĩa mebangĩte kwĩguna nacio. Rĩu mbeca icio twanengerwo tone twana ceki ya ciringi 100,000 nĩ tũreciragia kĩa kiu handũ gĩikara ũguo twake tũnyũmba tũige ngũrwe na nĩ turona in few months nĩ tũkwambĩrĩria kĩa kiu gũkĩrutithia wĩra na njĩra yagĩrĩire to ngũrwe icio no tũrĩendagia na kĩa nakĩo no kĩrongerera value. Beside that nĩ tũkoretwo twĩna nginya horo tũkomborithagia ikundi, koguo twĩna horo twakomborire na rĩu so far twĩna ikundi ta 5 cicemanagia. Ona group nyingĩ ciatura mararĩ itarĩra ũrĩa mbere kwa apply and they have benefited. Wakorwo wĩna requirement iria ciothe cirendekana you will benefit. Ona ngĩtirĩ ndamona mũthenya wa mũthenya nĩ kuona hatirĩ criteria rahũthĩrwo atĩ ya kuheana UN kwa apply maratathi maku mwa qualify then you qualify. Kĩgĩna gĩkĩ gĩtanyĩtwo kwarahũra wonjoria rĩrĩ gũkoretwo na moritũ marĩa makoretwo makĩhĩngĩca biacara nyingĩ ta kwambatĩra gwa thogora wa mũtũrĩre na gũcokio thĩ nĩ mũrimũ wa COVID-19. O tũrĩa ndĩraigire rĩrĩa ndĩrahĩtũkagia finance bill that mbeca nĩ gũkorwo ikiuma na nĩ cikuma na njĩra nene mũno nĩgetha tũkona money supply na nĩ ndĩrera andũ asubuhi njema uonekana asubuhi na kĩroko nĩ gĩkinyire nĩkĩo gĩkĩ. Rĩu nĩ hĩndĩ ya gũkĩria economy itũ na nĩ hĩndĩ ya gũkĩria mabiacara maitũ. Economy yũkagĩrio rĩrĩa mabiacara manjia gũtherema. Amwe arĩa magunĩkĩte na mbeca ici nĩ gĩkundi kĩmwe kĩrĩa kĩhũragĩra nguo makanika othe a Thika, angĩ marutanagĩra mbeca o mweri na gũkombanĩra o ene na angĩ nĩ arĩmi. Mbeca ici cigũtũteithia tondũ rĩa mbere twambĩte tũkoya 100,000 tũkĩgũra tent na itĩ nĩ tũkomborithagia na nĩ tũrĩ nginya ici cia women fund. Icio nĩcio twambĩrĩirie nacio kĩama gitũ tũkĩheo tukigura dry cleaner. Actually tukoragwo jua kari koguo tudiraga na mechanics ni tumahuragira overalls na dust coat tugicoka tukikombora kioro next ni tukomborithagia nginya kioro. So that's our income na ni turi table banking iria cio tuheanaga na ni tuheaga members loan through the loans that we get from kama Uwezo ama women. Twita Jukiga Central Self Group in Kameno Ward twina mugunda wa eka 5 in Kithioko na niturimite ndengũ na nituguthii na mbere na those 5 acres nitureciiragia kugayania eka nigetha tuhote kurima indo different iria ciguthii na mbere na gutuhe faida. Mũmbunge ũyũ nĩ ahinyĩrĩirie atumia kwĩyumĩria na gwĩka ihoya rĩa kũheo ngombo ikereka-inĩ rĩa kerĩ rĩa ũheani wa mbeca ici. Atumia arĩa maima kũu nĩ ndamera matikariganĩrwo onao ku apply mbeca cia women fund na wana youth arĩa maima gũkũ nĩ ndamera matikariganĩrwo ona ku apply mbeca cia youth fund nigetha tuhote gũkĩria biacara citũ. Uwezo fund ikoragwo irĩ cia kwarahũra biacara cia ikundi tiganĩte ta atumia, ayuthi na arĩa marĩ na mawathe na ona mũndũ kĩũmbe no akombe. Ngiribotera INooro TV njĩtagwo Wanjikũ wa Kimani. Thengio Wanjikũ wa Kimani nĩ riboti na riboti yaku nĩyo gũtũhe mweke wa kwamba kũhũmũka o hanini tu ndũgathiĩ haraya nĩtũracokereria na mangĩ maingĩ. From the slums of Lagos Island, we bring you the story of a young lottery operator, Dayo, and his girlfriend, Halima, who find themselves in the hands of a gangster, Innocent. Innocent wants to reap where he did not sow. I expect my money 2 weeks. Dayo has to find a way to escape from the deadly wrath of Innocent and at the same time save his relationship with Halima. You dey use your brain. You dey hear wetin dey talk. You use your brain at all. That's why you talk. It makes sense. What's that for you? What's that for you? Watch this action-packed Nollywood movie Out of Luck only on viewsasa.com or dial *487*3#. Wina kĩrĩgĩrĩro kwĩ Ngai ũrĩa ũrĩ muoyo, ũrĩa mũhonokia wa andũ othe. Wewe tarĩre Ngai no kamwĩhoka
wa wingite kuria na kunywa ihinda ria Ngai ria kinya maundu mothe no marigaruruka na gutire mundu utakona. Nyitanai, goithiai, hoyai na ni ukuona thina ucio githira. Kiumia giki tariki 25 wa 6 mwaka uyu nyitanira na kibindi kia rurumuka twambararia ritwa ria Ngai. Ndahoya thiini wa ritwa ria Jesu Kristo ati guoko kwa Jehova na kiugo giki ni gigukuhonia. Kwambiriria thaa 1 nginya thaa 2 cia rucini nyitanira na Reverend Esther Kafiro kuma kanitha wa Emmanuel Favored Ministries Kamuru, nake Pastor Daniel Gitahi kuma kanitha wa CFF Donholm atutaurire maandiko ma Ngai kuma thaa 3 nginya thaa 4, nake Bishop Michael Aderi kuma kanitha wa CFF Kiambu atuwe kirigiriro wambiriria thaa 5 nginya thaa 6 cia miaraho. Ndukahitũkwo nĩ tabarĩra ici cia mwanya thĩinĩ wa INooro TV. Ni urenda kugita nyumba yaku na mabati ma gutura na ma uthaka wa kiriu? Horera riu tondu kambuni igatu ya Ruiru Mabati Factory Limited iria yoikaine na wendia nguthi wa mabati ma gikiro kia iguru maria metiragia mbura nene na riũa rĩhiũ. Twi haha ni undu waku. Endia itu ni mohigeire wira-ini wao, koguo ni magutaraga na magakwenderia kuringana na muigana kana muhiano wa nyumba yaku, ukahuthia wira na ukahonokia mbeca. Wicagurire kuma kwi mithemba ngũrani ta Jenga Tile, Europe Tile, Box Profile na mangĩ maingĩ. Oho ni monekaga na marangi ngũrani na tukakurehera nginya o gwaku mũrango-inĩ gwa kahinda ka mathaa 24 tu. Tucerere Ruiru Town kana utuhurire thimu namba 0111 050 700. Ruiru Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. Nakuru riu ni city na ta imagine ate wina 275,000 wina brought in Nakuru City. Eastlink Shelters Limited ni maragwitira brought very prime share 50 by 100 iria iretwo Amani Gardens Nakuru. Brought ishishie Nakuru Mutaita, Miti Mingi Center, dakika 20 kuma Nakuru Town na shia mita 500 kuma Ramine. No urehio kahora na mieri 3. Site visit ni all Wednesday na Saturday. Hurathi mu 0745-430-430 kana 0748-332-332. Jokere rigi hurathi mu 0745-430-430 kana 0748-332-332. Nitwacokereria ngatho cia mwanya ni guthie na mbere guikarania na ithui. Ruhonge rwa kunyabara miako rwa NCA ni runyitanire na thukuru cia guthomithia kothi cia moko guthomithia mafundi a miako guothe bururi-ini. O ni kurumirira itemi ria thirikari ria gwaka nyumba cia thogora wa thi guothe bururi-ini, na ikinya riri ria kuhetukia mafundi ni ria bata kuona ni ri kuhingura mieke ya mawira makiria kuri andu ethi. Waithira wa Duati ni aratariria. Thukuru-ini uyu wa kothi cia moko wa Manyata kaunti-ini ya Embu ni kwa makiria mafundi 400 marathi na mbere na kunora ugi wao wa ufundi kugerera mathomo maria mambiriirio ni ruhonge rwa kunyabara miako guku bururi-ini rwa NCA unyitaniri-ini na thukuru cia guthomithia kothi cia moko. Tabarira ino ikindiritwo ni mubunge wa Mukunji John Gitonga akiuga ni kinya ria bata kuona ni rikuhingura mieke ya mawira kuri mafundi maria mahitukitio ni ruhonge ruru niguo kumateithiriria kugunika makiria na mieke ya thirikari makiria tabarira-ini cia waki wa nyumba cia thogora wa thi. At the end of the day and warema ukoro mai set na mai tayari na certificate na recommendation cia ni makuvewa certificate na mavote gukoro magi thie ku thini wa job market maina indo mangeona ni thare mararuta wira na bado nwanirauga wega ngauga thirikari ifocusete na housing. Wiki ino turafocusete kuvitukia finance bill na turavotikirie housing levy iria ikanuka gwa andu aria mararuta wira 1.5% nigetha mbeca icio ciuke ciambie kuruta wira wa gutumi wa nyumba. Oho niongerere ati wabici yake ni ithukire kigina kia miako na muoroto wake ni kuhuthira mafundi a kuma gicigo-ini giki kia ubunge. Guku Manyata constituency as we are speaking ni twikirite makiria ya nyumba 200 iria cie thini wa horizon na nyumba icio through the National Construction Authority, through the National Housing Corporation ni iratumwa kuria gwitagwa majimbo na turenda
andu wetu matikature nafasi. Kuringana na murugamiriri munyitiriri ruhonge-ini rwa kunyabara miako NCA Stephen Nyakondo, augite mafundi kwaga ubaciriri ni kwa kuratuma miako kaingi kumomoka na gucungirira hathara ya mamilioni ma mbeca. And I know the challenge that we've been facing in the construction industry is having fundis who are not qualified, implementing projects that we are seeing happening currently in the country. As an authority, we've moved very fast in terms of making sure that we can improve the quality of the industry. And this program is a very, very important program for us as an NCA, so that we can be able to build up and bring on board fundis who are qualified and fundis who have been tested and tried. Ngiribotera INooro TV, njitagwo Waithira wa Ndwati. Nake mubunge murugamiriri wa atumia kaunti-ini ya Kiambu Anne wa Muratha augite thirikari ni guteithiriria atumia a ndigwa kugitira indo iria matigirwo ni athuri ao, kuona ciana ciao icokaga kuherithika na macungiriro ugatumuka bara cia kimucii. Makiaria hindi ya ukungwiri wa muthe wa atumia a ndigwa kaunti-ini ya Kiambu, Gavana Kimani wa Matangi wa kaunti iyo augite ona thengia ya kuhe atumia aria athomu mawira ngurani, thirikari yake ni kuririkana atumia a ndigwa niguo maheo mieke ya mbere riria igina itiganite iragayo. Tugucoka kumirora na njira ya mwanya na Mrs. Gaitho uke kuria ni ngukuhe bursary special cia atumia a ndigwa, kupatia form za bursary specifically zenye utapatia wajane ambao wako na shida, nigetha matwarire ciana ciao. We mutumia wa ndigwa uremenya na watigirwo theno oi kuri arathi no tuiritu tu turatigwo tunini ri tafadhali. Hivyo make sure ume safeguard interest za watoto wako, kwa sababu hapo ndio kwao, hapo ndio kwa mama yao, safeguard mpaka taito yao. Tuthina mbere kunyitanira na thirikari itu nene na kunyitanira na thirikari cia county nigetha tuthie na mbere kunyitirira atumia aria matigwo a ndigwa na ciana cia ndigwa. Naguo muingi ni uritio gwithema kuheaga ciana cia mikira-ini mbeca, kuona kaingi mbeca icio ihuthikaga na waganu na dawa cia kurevia. Ritana riri irikitio ni gikundi kimwe kiria kirumbuyagia ciana cia mikira-ini ya barabara na kiuritie thirikari inyitanire na ikundi ta ici kweheria ciana ici iria ciururaga ikihoyaga mbia niguo gucihe ureri uria ubatie. Wangari Maria wa Muigana niwe wina riboti ino. Muingi wa kaunti ya Isiolo ni wikitie mateta ni wongerereku wa ciana cia mikira-ini ya barabara, ukiuria thirikari yethe njira cia gucicokia na micii. Tunataka kusema ya kwamba serikali iweze kuchukua hatua kali, kwa sababu watoto wa Isiolo wameharibika. Sasa kila siku tunaomba mambo ya rehabilitation, iliali tungekuwa na serikali ingekuwa inafanya kazi yao vizuri, kama vile administration, polisi na vitengo vyote, tungesuia mambo kama haya. Ikundi cia wendi mwega iria ikoretwo ikirumbuya mabataro ma ciana cia mikira-ini maroria thirikari inyitanire na ikundi ici gwethera ciana ici cikaro. Wa uhoro wa thirikari nayo ni tungihoya mahote kuingirana na shirika ta ici nigetha mahote guteithiriria ni thirikari no mahote guteithiriria. Turenda kuona gutiri na ciana cia guikara tauni ikirumago igitagwo cokora. Turenda kuona ciana cigikara hamwe na family ciao ona gikeno. 80% of children worldwide that are in institutions and on the streets, they have families, they have biological parents. We don't want to hear that children are orphans. Even orphans, they have siblings, they have aunts, they have grandparents. Everybody has somewhere that they can go. Kuona ciana nyingi ciekoraga mikira-ini thutha wa gutirikwo ni aciari ni marorio magie na uigiririki. Wewe ambao unazaa mtoto, hakikisha kwamba huyu ni mzozo ambaye atapata mahitaji yake, kama vile masomo, kama vile elimu bora, ili aweze kujisaidia katika maisha yake. Vile ni wega muciari akemenya nigetha na mwana uria Ngai arakuheri ukamure na njira iria yagirire, na nigetha rucio rwake rugakorwo rwi rwega. Nitoni tuiguite ciana ici ni cia rekia kuruta uira
amwe nĩ njohi kuonania atĩ aciari nĩo manyuaga njohi na mwana agakũra akĩonaga nyina akĩnyua njohi kana akorwo nĩ haro cia mĩciĩ mwana ũcio akarekeria gũkorwo arĩ mĩtaĩ-inĩ. Ũguo nĩ tũngĩũria ta aciari tũwajibike tũkorwo tũrĩ gĩcicio kĩega harĩ rũciaro rwitũ rwa rũciũ nĩgetha rũciaro rwitũ rũtikahuke. Mũingĩ naguo ũkorio ũtige kũmemia ciana cia mĩkĩra-inĩ na gũcihe mbeca, kuona mbeca ici kaingĩ ihũthĩkaga mawaganu-inĩ ta ma kũgũra ndawa cia kũrebia. Especially glue. Those who are selling that glue to the children of Chechelesi, we are giving them a warning because we are coming for you. And those who are giving children labor, those who are using our children, especially here, wanachota maji, unakuta ni wao ndio wanazunguka tauni, they've become hawkers. Those who are doing that, we are coming also for you. Twende kidogo tu. Ngĩribotera INooro TV, Getu Wangari Maria wa Mũigana. Kurumirira girimiti iria ikiranĩirwo gatagatĩ ga thirikari ya kaunti ya Nakuru na rũhonge rwa USAID ĩgiĩ kwagĩrĩria ikĩro cia ũrigitani kaunti-inĩ ĩyo, rĩu atumia mbeũ njĩthĩ hamwe na ciana kuma kaunti ĩno nĩ marĩamũkagĩra morigitani matiganĩte. Rũhonge rũrũ rũrĩrũgamagĩrĩra ũrigitani wa atumia rĩrĩa marĩ aritũ na mathĩna mangĩ o mothe ma mwĩrĩ kũrĩ mũingĩ wothe wa kaunti ĩyo. Wanjirũ wa Marofu arĩ na riboti makĩria. Rũhonge rwa USAID nĩ rũkũheana ũteithio wa ciringi mirioni 44 kũrĩ kaunti ya Nakuru iria cia gũteithĩrĩria kaunti ĩno harĩ ũrigitani na makĩria wa kũgitĩra ciana kumana na mĩrimũ ta ya HIV rĩrĩa iraciarwo na atumia kwamũkagĩra ũrigitani mũkaru rĩrĩa marĩ aritũ na rĩrĩa maragĩa ciana. County managed health and social services supporting HIV prevention, care and treatment, maternal health, maternal child health, reproductive health, wash and nutrition. Gavana wa Nakuru Susan Kihika augĩte ũndũ ũyũ nĩ wa gũkenererwo na arauga rĩu thirikari yake nĩ gwĩkĩra hinya harĩ ũrigitani wa mĩrimũ ĩno na oho kuga ũndũ ũyũ ndũngĩrakinyanĩire hatarĩ na ũteithio ta ũyũ. So we are going to do everything that needs to be done. I'm going to push them really hard so that even the year after we are able to continue with the program based on how well we shall do this year, this coming financial year. So I'm humbled that USAID has designated Nakuru as a prosper county. Kihika arauga itanya inene rĩa ngirimiti ĩno nĩ kwambatĩria ikĩro cia ũrigitani thĩinĩ wa kaunti na icigo mbunge cia kaunti ĩno. We want our mothers, our youths and young children to get better services in our health facilities across the county. That objective cannot be attained without the support of partners such as USAID through this project dubbed as USAID Tujenge Jamii. Ngĩribotera INooro TV njĩtagwo Wanjirũ wa Marofu. Nayo thirikari nene nĩ thingatĩtwo kuongerera kĩgĩna kĩrĩa gĩthukagĩrwo thirikari cia kaunti nĩguo gũcihotithia gũtwarithia na mbere motungata ma ũrigitani kũrĩ mũingĩ. Nĩ rĩtana rĩikĩtio nĩ mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ya ũgima wa mwĩrĩ mbunge-inĩ ya Senate Jackson Mandago hamwe na amemba a kamĩtĩ ĩyo mĩhang'o-inĩ ya gũthũrima thibitarĩ itiganĩte cia Murang'a ta ũrĩa Victor Kĩnuthia aratarĩria. Amemba kamĩtĩ ya ũgima wa mwĩrĩ mbunge-inĩ ya Senate matindĩte kaunti-inĩ ya Murang'a gũthũrima wagĩrĩru wa imwe cia thibitarĩ cia mũingĩ ta Mũriranja, Maragwa na Murang'a level 5. Na tũkĩte gũkũ nĩgetha tũthũrime thibitarĩ cia Murang'a na mũno makĩria thibitarĩ ĩno ya Murang'a level 5, thibitarĩ ya Mũriranja na thibitarĩ ya kũndũ gwĩtwo Maragwa. Hĩndĩ ya icera rĩrĩ amemba aya morĩtie thirikari nene kuongerera kĩgĩna kĩrĩa mathukagĩra thirikari cia kaunti na Jackson Mandago niwe mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ĩno. The first thing that we have done, of course, as a Senate is to implore national government to deploy additional conditional resources to counties to support the program of universal healthcare. And universal healthcare primarily will concentrate on the preventive and promotive healthcare as opposed to curative. Manyitĩtwo ũgeni nĩ seneta wa Murang'a Njũnyũ ũrĩa nĩ mũmemba wa kamĩtĩ ĩno makiuga maũndũ marĩa monete matakinyanĩirie thibitarĩ-inĩ ici nĩ mekwandĩkĩra thirikari ya kaunti mahingie. Kĩndũ kĩngĩ nĩ atĩ kwĩna indo ciĩtagwo reagents
kana indo iria ithuthiraga kuria laboratory andu itu maiga laboratory ni undu wa mundu akienda guthimirwo icio nacio cieno kunderu ni ikwenda irehwo nigetha mundu oka guku agoka agathimirwo indo ciothe na agathondekerwo guku. Mamwe ma maundu maria monete thibitari-ini ni unyihu wa arigitani kuria moritie thirikari ya kaunti kwandika arigitani aingi niguo motungata magacire. We have noted a few things. We are definitely going to do a report and recommend to the county the areas we think they need to do improvement, areas where we think they need to add additional resources so that services can improve and wananchi can enjoy good services from Muriranja Sub-County Hospital. Na tutaangalia viwango vya afya katika kaunti hii na andu itu maririo wega magithondekwo ngwiciria thibitari ino ni gukira na andu ni mekumihoka. Icera riri ritanyitwo kugacirithia motungata ma urigitani kaunti-ini ino. Ngiribotera INooro TV kuma kaunti ya Murang'a, ritwa riakwa ni Victor Kinothia. Ndũgamano iria iri kuo gatagati ga thirikari nene na cia kaunti iguru rigie mubango wa kwandika aheani a utungata wa urigitani matura-ini na wandikani wa arigitani matanyihire 8,500. Mwandiki munene wa ngwataniro yo Elias Mutuma orotete magavana akiuga niyo kigiria kinene kia arigitani acio kwandikwo ni thirikari nene tondu marenda mature mandikitwo ni thirikari cia kaunti na kandarathi. Wanjiku wa Kimani ni aratariria. Maofitha ugima wa mwiri aria makoretwo mandikitwo ni thirikari nene ni marakayani kiria marauga ni kwenda kweherio rungu rwa mumandiki na kurorio thirikari-ini cia county. President William Ruto promised to employ 20,000 healthcare workers. So we are wondering, if you cannot absorb 80,500, how are you going to employ 20,000 healthcare workers? Maybe the government, this is the policy of this government, we don't understand. That's why you are calling about the minister. If it is the policy of the government, please stop darling. Matongoretio ni mwandiki munene ngwataniro-ini ya endia a dawa Elias Mutuma mari kaunti-ini ya Meru. Maofitha aya marauga kwa ihinda ria mweri umwe makoretwo na kiriga gia kuria marugameire kurumirira kiagago giki. The Ministry of Health has failed to give proper policy direction to county government. We are calling upon both levels of government to end this blame game, which does it serve public interests and end this discrimination that goes against Article 41 of the Constitution 2010 as well as Employment Act number 11 of 2007. Kandarathi yao yathirire mweri muhituku no thirikari nene ikoretwo ikienda kumahe kandarathi ya mwaka umwe icoke mandike no magavana maratuika marenda kumahe kandarathi ya miaka 3. And the Council of Governors, if you don't want to absorb them, stay away from them. Let the national government deal with them. If you're terming the national government employees, let the national government deal with them. Leave them alone. Because it is very wrong for you when the government is saying, the national government is saying, we will give them 1 year, then turn them to permanent and pensionable. The Council of Governors is coming with 3-year contract. Who is lying here? They are meeting County Public Service Board and telling them it is 3 years. They are meeting Senate and other union leaders and telling them it is 1 year. So we don't know which is which. So we are suffering. These people are suffering. They don't know if tomorrow they will be able to pay school fees for their children. Wagagu wao ni ati maingira thirikari-ini cia county maya gutura na kiagago takiria maofitha amwe aria makoragwo rungu rwa county matuire na kiota guikaragirio mishara. Ingiribotera INooro TV ijitago Wanjiku wa Kimani. Nake munene wa utungata wa muingi Felix Koskei ni okiriire aruti wira ruhonge-ini rwa guthurima wagiriru wa indo KEBS iguru ria murutire wa wira na kuigiritania na ciiko cia ungumania. Akieria hindi ya icera riake wa ofici-ini cia KEBS, Koskei ni arutite mukana kuri aria mekunyitikana na ungumania akiuga thirikari ni rutire gutigirira ni ahurana na ungumania honge-ini ciothe ciayo. This administration is clear. We have to root out this corruption. The corruption that is messing each and every department, each and every unit, each and every state department, ministry, and messing up even the entire government. We have to say no to it, and we are saying no one has to intervene for corruption to be perpetrated. No calls from above,
no sacred cows, no one will be spared, but those who will do right, who will perform their duties according to the law and the responsibilities given, will be protected, and they will be assured of their jobs and of their well-being. Therefore, all public officers shall be held individually responsible for their actions and meet the full consequences for their infractions and breach of public trust. This is a resolve we shall pursue relentlessly. Na kurumirira miario ya munini wa president Rigathi Gachagua ya kwira ma MCA hatire mweke uria makoretwo makiuria wa kurihwo mishara yao ta uria marihagwo hau kabere mbere ya marihi mao gucokio thini SRC. Kiama giki nigiukireire munini wa president gikiuga thirikari niregete kumathikiriria. Gachagua aririe ari mwena wa Kilifi kuria augire besha iria iriho cionereirio tabarira-ini ingi cia uthii wa nambere. Oriri mwandiki mukaru wa kiama MCA aya guothe bururi-ini Stanley Karaja augite miari ino ni ya kumoraga ngoro. Ithu uria turaiga bia ciho cia assembly cie thiini wa budget kiria ireka ri no SRC yandike circular icoki iri state na ningire eke edere MPs mararehete thina kuria ri ni undu wa bia cia CDF wa merire atiriri bia cia ni gucoka no kimera atiri cia CDF ndingiuma ithu iri wagitunyararira ki ithu mwatunyirira ki ningi uraiga atiriri ati ni twamenya mucara gutiri mundu wamenyaga that is circular yokire 2 weeks to elections. The facts remain as facts. Na nginya tumenye atiri tumenye kuruta facts tumenye turuta truth from facts. The fact is that circular was illegal, it was unwarranted. Nau andu aria mari mawathe kaunti-ini ya Kitui ni maihurĩtwo ni gikeno thutha wa thirikari ya kaunti iyo kumahe indo cia kumateithĩrĩria kugerera ruhonge rwa ministry na urumbuiania wa andu. Andu aria maikaraga na mawathe kaunti-ini ya Kitui makenereire mweke wa gutungana na andu aria marameciria na magatugwo na indo itiganite cia kumateithĩrĩria mithiĩre-ini ona miikarĩre-ini. As a ministry we had procured 24 wheelchairs, 200 white canes, and we had approximately 200 sunscreens. We are happy because we have seen those people were very happy. Matari na uhoti wa guthie makiaga kuhitha gikeno kiao iguru ria uteithio uyu. Tumeshukuru, tulikuwa tumetoka sehemu mbalimbali, tukirudi huko tutasema tubarikiwe. Thirikari ya kaunti yugite ni hotorete kurugama na andu aria mena mawathe kaunti-ini ino ona kumathukira mieke thirikari-ini. I had different stakeholders, partners, we collaborate together so that we can be able to reach these people in a good way. Sukuru wa andu aria mena mawathe ma kuona wa Central ni uhetwo wheelchair igiri na mite 30 hamwe na uteithio ungi. Now you have enabled these learners to go a step ahead. Girifotera INooro TV, Jitago Wangari wa Gitiha. Ruhonge ruria ruramataga indo iria itakinyeirwo niene UFAA ni ruragucerera we muikari wa Nakuru, Nyeri na Thika. Niukeyumiria wigwatira indo ciaku cia bata iria ciorire ta akaunti ya bengi, insurance policies na indo ingi cia mbeca iria ni ciaku kiwatho. Ni undu wa horo makiria cerera website ya UFAA www.ufaa.go.ke kana uhure *361# thimu-ini yaku ona kana ucerere ruhonge rwa Huduma Center ruria rwi hakuhi nawe. Reke indo ciaku itigaikare ta itari na mwene. Ni ukeyumiria wigwatire utonga waku hakuhi nawe. Goko kwa Alpha Mabati, we customer witu we wafata muno na nikio tuguthondekagira mabati makugita nyumba yaku magikiro kia iguru. Editwo ria muhigirire wira-ini wao makwendagiria kiria kiagirire ni undu wa kiria urenda kugita kuringana na mithemba itu ngurani ya mabati iria tukoragwo nayo. Wicagurire kuma mithemba ya marangi matiganite na muigana wa ibati riria urenda niguo honokie mbeca ukigita. Nitui ati mahinda ni mbeca na nikio tugukinyagiria kiria urenda oro haria uri guothe bururi-ini na mathaa 24
kana meri tutegũkũrĩhia. Tũkoragwo Northern Bypass hakuhĩ na Kĩiyũri Faro Hospital, na rĩu twĩna rũhonge rwerũ Nyeri Town kũng'ethanĩra na Toyota Kenya. Alpha Mabati, the roofing industry bearing us. Cheza virtual EPL leagues kwa shabiki.com. Usingoje mechi za English Premier League zichezwe weekendi. Play the virtual leagues now ujishindie hadi 300,000 shillings kila dakika mbili. Chapa chap chap na EPL virtual leagues on shabiki.com. Usingoje. Play now. Not for persons under the age of 18. BCLB number 416. Award wa children rights na kwera go ciana children of tender age idiaga kwina riria na nyina kuwa idi kuma 12 and below tiga gukorirwo we wi muiritu kana wi nyina wa ciana muru muno munyui wa njohi munyui wa ndawa cia kurefia immorality kuhura ciana maundu na macio nirio mundu aimagwo ciana ciake wi mutumia. Nitoigira mathako-ini thie na mbere guikarania na ithuĩ Kale Rovanpera ni ahotire gikiro gĩa kenda mwena wa Elementaita na gĩa 10 mwena wa Sleeping Warrior na gukuhĩrĩria Sebastian Ogier ũrĩa utongoretie mũrũgamo-inĩ wa mahenya ma ngari ma Safari Rally maria marathie na mbere Naivasha. Ogier arokire kuhota ihenya rĩa gikiro gĩa kanana mwena wa Soisambu, no nake Rovanpera ahota ikiro icio ingĩ igĩrĩ na matereba aya eri maratumira ngari cia Toyota. Kinyagia riu Ogier niwe utongoretie mũrũgamo-inĩ wa ikiro ciothe ahotete Rovanpera na sekendi 30 turuma inya. Carl Tundo niwe Mukenya wa mbere ari namba 14 na ahotetwo ni Ogier na ndagika 17 na sekendi 57. Tukiuma mahenya-inĩ ma ngari tuigire mathako-inĩ ma volleyball. Timu ya Kenya Ports Authority KPA ni irahotire timu ya Rift Valley Prisons na seti 3-1 ngucanio-inĩ ya kumatha tigiti wa playoffs cia ligi ya volleyball ya arume bũrũri-inĩ. KPA irahotire seti ya mbere na point 25-10, irahota ya keri na point 25-10 kana na 16, ya gatatu na point 25-14. KPA riu irugameire namba 5 mũrũgamo-inĩ wa ligi na irathaka na timu ya Mombasa Prisons umuthi. Obvious ile timu inafanya makosa mingi lazima ipoteze mechi. Nadhani timu yangu haina makosa ile mingi. That is how we have won the match. Naweza sema wachezaji wangu wamecheza mzuri. Set ya kwanza we controlled but finishing rate ikakuwa mbaya. Second set tulichukua. Third set tulikuwa na mistake ya service na ndio imetukost.
tuthie mubira-ini wa maguru. Timu ya Shabana ni racokire gacubiri-ini ka rigi ya National Super thutha wa kuhota timu ya Darajani Gogo na bao 3 gwa kibugu muthi wa ira. Peter Ongechi Maestro niwe urafungire bao ya mbere ndagika ya 45. Ongechi arongereire ya keri ndagika ya 71 na Kenehemaya Onchiri arafunga ya gatatu ndagika ya 45. Shabana itongoretie rigi na point 67 nayo Murang'a Seal ni ya keri na point 64. Ngucanio 3 nicio itigitie guthakwo kimera githire na muhotani anengerwo gikombe. Game leo imekuwa nzuri kwangu kwa sababu nimewin. Though nilikuja nikijua hao vijana ni maball players. So ilikuwa tactically tukue patient na tuzibe zile spaces kusudi tuweze kuwawai na fast break zile counter attack. But imekuja ikawa kwa sababu tulijua second half watacheza vile walicheza. So na feel idea yenye tulikuwa nayo na preparation yetu imekuwa ni sawa. Nayo timu ya Kenya ya mahenya ma mai-ini ugitumira gataru ni irathie na mbere na mehariria ma mathako ma mahenya ma tutaru bururi-ini wa Tunisia umuthi hwaini. Harrison Malenga na Diana Natecho makoretwo hugururu-ini cia iria ria Mediterranean muciĩ-ini wa Hammamet, Tunisia. Area ya makoretwo makinorwo ni coach Matthew Lidawaya gwa kahinda ga kiumia kimwe thutha wa mahenya ma tutaru. Riu maitho mothe mekwerekerio kuri timu cia beach handball. Eyes na concentrate kwa direction ya kwenda. Yes. Cia mwanya ni gutwarana na ithue mutamburuko-ini wothe wa mohoro ma INooro miaraho umuthi. Riboti icio cia mathako igituma weekend itu yagire ona makiria. Niĩ njĩtagwo Harun Njoroge wa Maina ngwendithirie miaraho miega tugithie na mbere na gukungũĩra mathako ma Safari Rally na maria mangĩ marakihanika hau uri no tukungũĩre na umenyereri. Niĩ njĩtagwo Harun Njoroge wa Maina, ũgĩe na miaraho miega, tuonane INooro hwaĩ-inĩ.